Umuthi turakungwira kiumia kia 34 na nikio kiumia kia mwisho kia mwaka wa kanitha riria tukunguyagira Kristo muthamaki wa iguru na thi. Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Mũrathi Ezekieli 34 kamũhari ka 1 nginya 12 ga 15 nginya 17. Mwathani Ngai akuuga ũũ atĩrĩrĩ: niĩ mwene rĩ, nĩ gũcaria ngecarĩria mbũri icio ciakwa, ona ndĩcituĩrie kũrĩa irĩ na ndĩcione. O ta ũrĩa mũrĩithi athũrimaga mbũri cia rũũru rwake agacicaria mũthenya ũrĩa ikoragwo ihurunjũkĩte rĩ, ũguo noguo ngathũrima mbũri ciakwa, na nĩngaciruta kũndũ guothe kũrĩa ciahurunjĩirwo mũthenya ũrĩa kwarĩ matu mathimbu ona nduma ndumanu. Niĩ mwene nĩ niĩ ngerĩithĩria mbũri icio ciakwa na nĩngaciarithagia, ũguo nĩguo Mwathani Ngai oigĩte. Iria ciũrĩte nĩngacicaria, onacio iria hahũre ndĩcicokithie, ningĩ iria nyunĩku ndĩciohe, onacio iria ndwaru ndĩciĩkĩre hinya. No iria noru na ikagĩa hinya rĩ, nĩcio nganina na ndĩcirĩithie ngĩciherithagia. Onaho ha ũhoro wanyu, inyuĩ mbũri cia rũũru rwakwa rĩ, Mwathani Ngai oigĩte ũũ atĩrĩrĩ: nĩ gũteithũrana ngateithũrana ũhiũ, ona ndeithũrane ndũrũme na thenge. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe cieni-inĩ iria inyeki nduru. Arĩithagia ngurumo ya maaĩ o marĩa mena ũhurũko, nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake, ona ingĩtuĩka ndĩrahungũrĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ũnjarĩire metha harĩa ndĩ, o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩembemba-inĩ. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Matukũ mothe ma muoyo wakwa, wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩrũmanagĩrĩra na niĩ, na ngũtũũra nyũmba ya Mwathani matukũ matarĩ mũthia. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthuure Paũlũ kũrĩ andũ a Korintho marĩa ma mbere 15 kamũhari ka 20 nginya ka 26 na ka 28. Aruna aitũ, Kristo ariũkĩtio akoima kũrĩ andũ arĩa akuũ, agagĩtuĩka mũtũũrio wa andũ arĩa makomete. Amukuona atĩ nĩ mũndũ watũmire gũũke gĩkuũ, o ũguo ningĩ nĩ mũndũ watũmire kũriũka kwa andũ arĩa akuũ gũũke onakuo. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa andũ othe makuaga nĩ ũndũ wa Adamu, no taguo andũ othe magacokio muoyo nĩ ũndũ wa Kristo. No rĩrĩ, o mũndũ itari-inĩ rĩake, mũtũũrio nĩ Kristo, na thutha nĩ andũ a Kristo hĩndĩ ĩrĩa agoka. Thutha ũcio ihinda rĩkinye rĩrĩa rĩamũrigĩrĩrio, rĩrĩa akaane Ngai ithe ũthamaki, o rĩrĩa agakorwo eheretie wathani ũngĩ o wothe na ũnene o wothe, o gwata hinya ũngĩ o ũrĩkũ. Nĩ ũndũ we ndarĩ hingo atarĩthamakaga, o nginya agakorwo aigĩte thũ ciake ciothe rungu rwa makinya make. Na rĩrĩ, thũ ĩrĩa ĩkarigĩrĩria kũninwo nĩyo gĩkuũ. Na hĩndĩ ĩrĩa indo ciothe igakorwo irĩkĩtie gũtuĩka cia gwathagwo nĩwe, hĩndĩ ĩyo mũriũ o nake we mwene agatuĩka wa gwathagwo nĩ ũcio watuire indo ciothe cia gwathagwo nĩwe.
nĩgetha Ngai agĩtuĩke nĩwe maũndũ mothe biũ kũrĩ andũ othe biũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Niĩ nĩ niĩ Alpha ona Omega, ũrĩa ũrĩ ho, na nowe warĩ ho, na nowe ũgũũka. Maũndũ marĩa mwĩ namo, magwatagĩre ikinya o rĩrĩa ngoka. Haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 25, 31 nginya 46. Yesu nĩ erire arutwo ake atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mũrũ wa Mũndũ agoka mũthamaki na araika othe marĩ nake, nĩ agaikarĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki, na andũ a ndũrĩrĩ ciothe nĩ magacokanĩrĩrio mbere yake. Nake nĩ akamamũrania maita merĩ, o ta ũrĩa mũrĩithi amũranagia ng'ondu na mbũri. Nĩ akaiga ng'ondu mwena wake wa ũrĩo na mbũri mwena wa ũmotho. Acoke ere arĩa magakorwo mwena wa ũrĩo atĩrĩ, ũkai inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ awa, ũkai mũgae ũthamaki ũrĩa wathondekirwo nĩ ũndũ wanyu kuma o kĩambĩrĩria gĩa thĩ. Nĩ amu ndarĩ mũhũtu, mũkĩhe gĩa kũrĩa; ndarĩ mũnyotu, mũkĩhe gĩa kũnyua; ndarĩ mũgeni, mũkĩnyita ũgeni; ndarĩ njaga, mũkĩhe gĩa kwĩhumba; ndarĩ mũrũaru, na mũkĩnũmbũiya; na ndarĩ njera, mũgĩũka kũnyona. Hĩndĩ ĩyo acio atheru nĩ makamũũria atĩrĩ, Mwathani, nĩrĩ twakuonire ũhũtiĩ tũgĩkũhe gĩa kũrĩa, kana wĩ mũnyotu tũgĩkũhe gĩa kũnyua? Na nĩrĩ twakuonire wĩ mũgeni tũgĩkũnyita ũgeni, kana wĩ njaga tũgĩkũhe gĩa kwĩhumba? Ona nĩrĩ twakuonire wĩ mũrũaru kana wĩ njera tũgĩũka gũkuona? Nake mũthamaki nĩ akamacokeria atĩrĩ, ngũmwĩra atĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwateithirie ona ũrĩa mũnyinyi mũno wa ciana ici cia awa, nĩ niĩ mwekire ũguo. Ningĩ nĩ agacoka ere acio magakorwo mwena wake wa ũmotho atĩrĩ, njehererai inyuĩ mũrumĩtwo nĩ Ngai. Njehererai mũthiĩ mwaki-inĩ wa tene na tene, ũrĩa ũthondekeirwo Saitani na araika ake. Nĩ amu ndarĩ mũhũtu, mũkĩnyima gĩa kũrĩa; ndarĩ mũnyotu, mũkĩnyima gĩa kũnyua; ndarĩ mũgeni, mũkĩrega kũnyita ũgeni; ndarĩ njaga, mũkĩrega kũhe gĩa kwĩhumba; ndarĩ mũrũaru na ndarĩ njera, na mũkĩrega gũũka kũnyona. Nao nĩ makamũcokeria atĩrĩ, nĩrĩ Mwathani twakuonire ũrĩ mũhũtu, kana wĩ mũnyotu, kana wĩ mũgeni, kana wĩ njaga, kana wĩ mũrũaru, kana wĩ njera tũkĩrega gũgũteithia? Nake mũthamaki nĩ akamacokeria atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ nama, hĩndĩ ĩrĩa mwaregire gũteithia ona ũmwe wa aya nyinyi mũno, nĩ niĩ mwaregire gũteithia. Hĩndĩ ĩyo acio aganu nĩ magathiĩ ihera-inĩ rĩa tene na tene, nao arĩa atheru mathiĩ muoyo-inĩ wa tene na tene. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mũthuri wageragĩra handũ rũĩ-inĩ nĩ aiguire mũkayo wa mũndũ warĩ rũĩ gatagatĩ, na hau akĩingĩra maĩ-inĩ akĩhonokia mwanake watwaragwo nĩ rũĩ. Thutha wa mĩaka igana ũna, mwanake ũyũ nĩ anyitirwo akĩiya na agĩtwarwo igoti-inĩ, na nĩ akenire mũno ona mũcirithania nĩ mũndũ moyaine, na agĩtetera
nĩguo erire mũciirithania atĩrĩ, taririkana nĩwe wandutire maĩ-inĩ ngĩtwarwo nĩ rũĩ, njiguĩra tha ũndekererie. Nĩguo mũciirithania amwĩrire atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo watwaragwo nĩ rũĩ, ndarĩ mũhonokia waku, no rĩu wĩ haha igoti-inĩ, ndĩ mũgũtuĩri ciira. Yesu eta mũthamaki na mũrĩithi ũrĩa mwega, era arĩa athingu atĩrĩ, ũkai inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ Awa, mwĩnyitĩrei kĩheo kĩa muoyo. Nao arĩa aaganu amera atĩrĩ, njehererai inyuĩ mũrumĩtwo nĩ Awa, thiĩi mwaki-inĩ wa tene na tene. Nĩ kahinda ga gũtuĩrwo ciira, na gĩthimi kĩa wagĩrĩru nĩ wendo ũrĩa tũkoragwo naguo tũkĩwonania na tũkĩũtũũria ngoro-inĩ na mũtũũrĩre-inĩ witũ, na makĩria rĩrĩa tũgwĩka ciĩko cia tha, ciĩko cia gũteithĩrĩria na kũnyitĩrĩra arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire. Tũtirĩ na kĩgwatio tondũ Yesu nĩokire na agĩtũhonokia kuma mũiyũro-inĩ wa mehia. Rĩu nĩaroka rĩngĩ arĩ o mũthamaki, no kahinda gaka eta mũtuanĩri ciira. Mũrata wakwa, ihinda rĩrĩ twĩ narĩo nĩ rĩa gũtambia wendo na ciĩko na ciugo citũ, nĩgetha mũthia-inĩ tũgataranĩrio na arĩa arathime nĩ Ngai. Ngĩkwĩhokera mahinda marathime, ririkana atĩ ngoro ĩrĩa yendanaga na guoko kũrĩa kũheanaga nĩcio Ngai arathimaga na akaiyũria. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.